Barabara ya kuma gwa Kung'ũ Ndaragwa ĩnyitithanĩtie kauntĩ cia Laikipia na Nyandarua ona gũtuĩka mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩ ĩthararĩtie mĩthiĩre barabara-inĩ ĩno. Kĩguũ kĩa maĩ kĩraihũra icigo itiganĩte cia barabara ĩno na kũiga ũgwati-inĩ ahũthĩri ayo, atwarithia a nduthi na aikari magĩteta nĩ barabara ĩyo gũthũka. Ndĩ mũikari wa Bethi na tũrutaga wĩra wa boda boda na ĩno nĩyo bara ĩrĩa tũhũthagĩra. No rĩu challenge ta ĩyo muona ĩyo nĩyo tũkoretwo twĩ nayo, rĩu tũgakĩhoya thirikari itũ ma tondũ bara ĩno ũguo ĩhana korwo no ĩthondathondekwo at least no ĩgĩtũteithie. Nĩ barabara ya Nanyuki Highway kuma gwa Kũng'ũ gũthiĩ Nanyuki. Ĩyo nĩyo barabara ĩrĩa thũku mũno makĩria. Na ĩno nĩyo ĩtũmagĩrwo nĩ andũ arĩa aingĩ mũno. Arĩa marathiĩ thoko mathiaga gwa Kũng'ũ, arĩa marauma kĩanda magaikũrũka rĩu matingĩhota gũikũrũka tondũ barabara rĩu nĩ ĩhanire iria. Ngari itirahota gũthiĩ, ti andũ a nduthi, ti andũ a magũrũ, othe rĩu nĩ akwamu. Nĩ barabara kũgĩa maĩ na ndĩrĩ na mĩtaro ya gũte kĩrĩa maĩ. Tũrageria gũkua andũ, mũthenya ũmwe ũrakua mũndũ ũmwe, mũthenya ũgatuka, ũkaga nginya kĩndũ gĩa gũkinyĩria ciana. Matarĩria atĩ wanangĩki ũyũ ũraritũhia mĩrutĩre yao ya wĩra na njĩra nene. Maugĩte ona thengia ciĩranĩro cia thirikari atĩ barabara ĩyo nĩ ĩgwakĩrwo rami, ciĩranĩro ici itihingaga. Bara ĩyo ĩrabatara kũgĩa na drainage, ĩcoke rĩu ĩgĩthondekwo wega ĩkĩoywo igũrũ hanini tondũ maĩ maya rĩrĩa maga gwa kũgera rĩ, nĩrĩo maragera bara. Nĩ twerĩtwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rami gabara kau na ndiũĩ rĩu handũ hau na nĩ handũ hanini mũno tũngĩthondekerwo no hoke wega mũno. Atumia maraunĩkangĩra hau magũrũ nĩ kũgũithio nĩ nduthi na ti kwenda mũndũ wa nduthi arenda nĩ kũgũithio. Wakinya Kidipa nĩ rũĩ rũtheri, wathiĩ Umoja Bowl nĩ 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 rũĩ rũtheri. Rĩu no ũcokire ona andũ a Salama matiragerio gũkũ maracoka ona kũrĩa Mũgamba ciũra. Andũ a mwena ũcio wothe na, na haha Divai matirona gwa kũgerio. Taũni-inĩ ya Gwakũng'ũ, aikari marateta nĩ wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, ũndũ ũrĩa ũramaiga ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, amu taũni ĩyo ndĩrĩ na cioro cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndaragwa kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.